Asante Mokorino the DJ. DJ Sesmo. Graphics. Yes, kasonge. Mnadika na bora tago kaveve kasose. Yaro ndegwa kasonge ndegwa tale kaveve kasose. Hemo ndo ini teitara menye tago. Waini yake tutikira kareto kawa kaveve kasose. Ndia mire menye tene kugata. Tusie tago atia. Ndia mire menye te acokiria kigiako. Ndika tukira wan hiti wada. Gwiciria hihi. Thiko ici niko koragwo guo. Nowadays things are very fast. Yes. No reta gojokana rueka gatia igagithira ona rua. Yes, and now we have a Mokorino DJ hapa ambaye nyimbo ciake kuyo ni akoragwo sawa muno sojo muno ani ukirago koria roho ikurukaga thaa cigana naikoro nekaga research ya nyimbo icio ri tondu no nginya ne uigua nginya akiruina rukina ne cinaga kaingĩ na kaingĩ ona kĩrĩa njokete kũmenya mũndũ ũyũ ona nyĩmbo ciake goco nyingĩ ndaciũĩ iria njigua aramenya wega rĩu igua rĩu tarĩu ũcio arathĩrĩrĩkia gũcithĩrĩrĩkia atũranĩte nacio one by one. Yes, na ciake goco wathikĩrĩria ona akĩhũra gospel back to back rĩ. Yes, ũiguaga kaingĩ nĩ iria cia kanitha-inĩ iria cia tene tiguo Mokorino ũyũ DJ research yake ngũciria amĩtwarire secular kũu ngoro yake akĩmĩtiga kĩgoco-inĩ nĩ atũhũrĩra rũmbo rwĩtagwo rwa rũkemi rwĩtagwo ndwarĩ witũ nĩ thĩna wa gũtuĩte witũ nĩ thĩna wa mũtuĩte no igethi ndũkĩigethi ũthũkũme okorwo nĩguo no akoria Jesu arĩ Mokorino ona ti mbeca ona ti maũndũ mangĩ ndiganĩrwo nĩ ũhoro ũyũ mwega nĩkĩ ti mbeca tondũ we ondũ ithu tũrĩ hana tũrakuonana twĩna gatana nĩ wacoka wathiĩ mandĩ nĩ tũcemanagia haha tũkaria ũtarĩ ho na tũkerana wega ũcio Mokorino ũcio nĩ ta mũno mwena wa roho ndũkoragwo thĩinĩ wake ta ũikũrũkaga rĩu ũtheri ũkĩwona haha rĩ ũkorwo umĩte na thĩinĩ ũkambata ũguo kana wamũrĩka kũ na gũkũ nja nĩguo ũguo hana nĩguo ngorwo hana na nĩ ũthiaga kanitha rĩ ndithiaga Sunday na hĩndĩ tũthiaga Wednesday Sunday ũthiaga kũ kũrĩa AHGCC kũrĩa Kenya mbere kamera AHGCC Ruiru kanitha ũcio wĩ kanja harĩa thutha wa Spamol he kanitha wa Korino hau ni African Holy Ghost Christian Church ũyũ tongoragio nĩ wa Ndaro ũcio tongoragia wa kũrĩa Gĩkũyũ no ũcio wa AHGCC tondũ thikũ ici nĩ ndĩrona ta Gĩkorino kwĩna sect nyingĩ mũno cia Gĩkorino yani yani ta kwĩna tũkanitha kanitha ingĩ nyingĩ cia Korino tondũ ũkoraga rĩu atĩ arĩa tũtekĩraga iremba rĩ nĩ tũrĩ gathoreki idi kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio ona gwitũ nĩ twĩtĩkagĩria tondũ rĩu nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ ndiũka nĩ ũnũtĩte ũguo I think ta rĩu wa mũndũ ũgwĩtwo Maina ũrĩa OTC wake wĩtagwo atĩa ũcio wĩtagwo Born Again Evangelistic Church na githĩ ndarĩ na kĩremba na kuu andũ nĩ aingĩ ti Akorino ngauga andũ kanyita andũ na andũ nĩ aingĩ rĩu tũrathiĩ kahora nĩgetha tũmenye division iria ciĩ thĩinĩ wa Gĩkorino atĩ andũ Akorino mara tofautisha na kĩremba no othe ti Akorino as in Akorino kanitha ũmwe kanitha ũmwe koguo nĩ woha kĩremba rĩ no ũhingũre kanitha waku wĩtagwo na nĩkĩo wonire maheo mũgũnda rĩ kwĩ Akorino manegenire Mungu makiugaga atĩ Akorino acio maheo mũgũnda tio bona fide na makicoka makiuga atĩ ona mũgũnda ũcio atĩ wandĩkĩtwo mũthuri na mũtumia wake tiamenyire no twaciguagĩra gũkũ social media meaning ta rĩu okay fine nĩ njũĩ kanitha nyingĩ mũno cia Gĩkorino I know some few reke njuge nĩ njũĩ some few no kahinda kararĩ ho rĩ I think mĩaka-inĩ ya 90s gũka arĩ 2000 tũtirarĩ na kanitha nyingĩ cia Akorino mekĩrĩte iremba in fact kĩrĩa twambĩte tũkonanagia tũmakia nĩ kuonaga Akorino amwe mena iremba ndune angĩ mena iremba cia green purple kĩa white acio nĩ twambĩte rĩu tũkamenya no tũkeragwo no Akorino no rĩu nĩ acokete ngambĩrĩria kuona rĩu mũndũ ona Mũkorino we mwenyewe nĩ arakira na akauma Gĩkorino akambia kanitha wake na akauhe rĩtwa ũrĩa tuonaga rĩu kĩrĩa kanitha ici ingĩ atĩ nĩ thiaga kanitha wa PCA ngauma PCA ngathiĩ ngahingũra kanitha ũngĩ
ukawita ritwa ringi ario mukurino ni ndirona kiundu kia muthe koguo riu he kanitha riu wa mukurino uhunjagio tangiingira we no nyingire no riu ni ekuona ndina difference ni ekuona uyu ti wa guku na riu ekumenya naki taru tatiriri taru kanitha ukoraga ni maretikiria tuingire na iratu that's one na gwe kanitha utaingiragwo na iratu ta gwitu tuingire na iratu riu ingithie kundu jigue ruta iratu ni nguyuria nima turikie so kuingira nacio ndaingira nacio ri muhunjia ni arionaga uyu mukurino iratu guku ti witu no ndungigithie ningi utonye ukore iratu mararuta iratu nayo uingire na iratu na kaba kwa guthie tiguo ndakiuga riu na kaba no riu akurino aria tungiuga aria mena witikia uria wagiga tene acio nio nyonaga kanitha nyingi especially aria mahunjagia muno na kirikaniro kiria gikuru nio nyonaga ta mari no horo cio wa kuruta iratu kira gikuru ni riri ona ithu tuhunjagia na kira gikuru bado no difference ikoragwo yukagira riri interpretation kwi akurino ingi muno ni kuri akurino ingi muno matahutagia kuma mathayo kwambata na guku matura kuma Malaki gucoka Genesis ni makinya mathayo ni kuri na kanitha nyingi njo itikinya ndukaigwa mathayo githomwo handu uga nake Musa mugatwarithia hau ukirakirete ningi mwathi Saturday nake Joshua agatwarithia nake Jeremia kiuruka ndukaigwa horo akiria riu Maria yes no aga ni tukamenyaga atiriri o tu mona na iremba ria kurindo ti amwe no tari we kanitha waku na wa Martin ngurani muno ni tofauti ni we na Martin na Martin wa jana kanitha wathuthia ni tofauti wa Martin ndi uria gwo giathi wanyu mutiriaga ona giathi gutiri no ngurani iria i hau ni nditu muno ni nene haya icega wa wiri ni uriku wacega wa wiri etagwo WACC Warriors and Ambassadors of Christ Church Warriors and Ambassadors of Christ by Reverend Chege Wawiri na tiriri na ithe na ithe ndarari bishop ni archbishop not a bishop okay archbishop archbishop wa kanitha uriku wa kanitha etagwo PCG koguo riu Chege Wawiri agitigana na kanitha wa ithe akiambiriria wake ni tondu riri ena muito mugigwe na muito no ugo riri ugo na andu mathiete na guku kanitha-ini ici ingi mundu agakunurwo agaja kambia kanitha wake agetana agakunurwo na githe tikio kiratuma wigwa andu makiuga kanitha ni kiosiki ogokaga au ndona ni kwa kwenda ukiuga ngiwa atiriri okorwo ni kiosiki rakihingurwo guothe ona akorino matire immune they are not immune uga ndo matire wira ku ni ukutumika udira aro immunity atuna kagurani udire ni tondu riri acio othe igo makihingura maretwo mtume ni atumwo no abatuma nyene mundu wakwa ni muini neke nguri atiriri kai ngai ararega gutuma ucio kanitha-ini wa ithe niki kana kala ngai urokoki ayo muthakite na ithuĩ mũno ithuĩ wekĩra kĩrĩa mageciria magatukua ũyũ tarĩu ũyũ mũkũrinũ witũ DJ angĩrũgama marũgame na Martin wa Janet haya nene arũgame hau Zakaria wa Ndaro Chege Wawiri arũgame hau Warũkemio nake arũgame kanitha ithano different rĩu ũmenye icio tũrari horo wa kanitha icio ithano tofauti na makeria ciena kiremba ciothe ciena kiremba athomaga kungi mutumia arathoma kuna tofauti mutumia wako athomaga kanitha rĩo ndia example mutumia wako arathoma kuna tofauti rĩu kanitha no cingaingire kidogo nduona kwina ukarabati urathi na guku tutamenyaga karabati na ndio kaundu ngoretwo ngiona no ngarigwo ngukarutia ukandstand na njire hana atia riu ni ndambia riu kunyita riu ati ona gikurino-ini ri wona mundu ni mukurino ri to kumwita mukurino we menya andu me wira It's as simple as that. You just know that.